Mwaki wa thuri ũthiaga ona rũkũ. Tũtigwĩtĩkĩra tũtuĩke andũ a kwĩrorera. Keki ĩno ĩkĩgaywo no nginya tũgakorwo metha. Mũbango wa William Ruto nĩ kũnina hinya wa Mũgĩkũyũ. Ĩno nĩ njama yambĩtio nĩ mũthũngũ ĩgĩakĩrĩrio nĩ Gacurie kũrĩa nake Ruto ambĩkĩte mũbango mũritũ wa kũmĩrĩkĩrĩria. Nyayo oya wathani acaririe njaguti ciake kuma Gĩkũyũ-inĩ na akĩambĩka mũbango wa kũnina njamba cia rũrĩrĩ. Ũũ nĩ kuga Agĩkũyũ arĩa maumaga Moi thutha nĩwe wakoragwo amacarĩtie nĩguo mainage rũrĩa koya na makahũthagĩrwo kũhatĩrĩria Gĩkũyũ arĩa angĩ. Ndeto Shararũkũ. Muoroto mũnene wa president nĩ kũnyitithania Mount Kenya nĩguo kũmenyerera hinya witũ wa kura na nĩguo mabata maitũ makaiyũkagio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na ningĩ nĩguo thirikari ĩkĩgaywo tũtikanakuo ta maiyũria ndua. Thutha wa kwĩyendia thendi 20 na gũkunyanĩra Gĩkũyũ, rĩu amwe arĩa makoretwo njama-inĩ ĩyo matongoretio nĩ Moses Kuria na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ monete ũtheri na makambia gũkũya rwa president. Ciumia cigana ũna hĩtũku, Oscar Sudi ũrĩa nĩ mũcogeri ngũĩ woma na mũrata wa deputy president wa gĩtĩ kĩa mbere arutĩire ambunge a Rift Valley mũkana akĩmera ũrĩa ũtakanyita Ruto mbaru acarie gwa gũgathamĩra. Haha nĩho andũ aitũ marambĩrĩirie kũhingũka maitho na maramenya kĩama nĩ kĩa rumbwa no kũhenererio makoretwo makĩhenererio maingĩre gĩterenge makahobanĩrio kuo. Ona gũtuĩka Moses Kuria na Mwangi Kĩũnjũrĩ makoretwo megemeire mwena wa Ruto, maronire nduma mũthenya etanĩte mũcemanio akaga kũmeta nĩ ũndũ marĩ na ciama ciao kĩũmbe. Kũringana na Ruto, kĩama kĩa Moses Kuria, kĩa Mwangi Kĩũnjũrĩ TSP na Kenya DP na iria ingĩ irĩ Mount Kenya nĩ ciama cia ũndũrĩrĩ na ndangĩte mathaa akĩmeta mombe ngwatanĩro nacio. Oĩ nĩ aikirie kura mirioni 8 cia Agĩkũyũ mũhuko na kwoguo ndarabatara kwaranĩria na atongoria a Gĩkũyũ igũrũ rĩgiĩ kura ciao. Mount Kenya nĩ yake ya gũkahũthĩra kuonania hinya wake wa kura rĩrĩa magakorwo makĩbanga ũrĩa makũgayana thirikari na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Arutwo moririe Mwathani, ithuĩ twatigire indo citũ na andũ aitũ tũkaheo kĩ? Mũgĩkũyũ kura cia mũgĩkũyũ rĩ irahũrĩrwo ngengere thoko atĩ ithuĩ tũratuĩka kingmakers, ithuĩ tũratuĩka tũrĩ aihũria ndua. Kũringana na deputy president, mũtongoria mũgĩkũyũ ũrabanga ũrĩa Mount Kenya ĩngĩnyitana nĩ mũkabira, no rĩrĩa we aratabania igomano cia ndũrĩrĩ mwanya mwanya ndarakorwo agĩthaka kandi ya ũkabira. Kĩama gĩake kĩa UDA thengia na gũkorwo kĩrĩ gĩa Kalenjin nokĩo kĩama gĩa kĩbũrũri. Ici ingĩ kũringana nake nĩ ngwatanĩro cia ndũrĩrĩ na ibatiĩ nĩ kũbunjwo. Athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti marauga Gĩkũyũ kĩaikirie riko ta kĩhuruta o rĩrĩa gĩetĩkĩrire kũiyũkia Ruto gĩtambĩte kũmenya gĩkarigia nakĩ angĩgathondeka thirikari. Mwaka wa 2013 athuri atĩĩku a rũrĩrĩ rwa Kalenjin manyitanire magĩtengemania wendi wao metha-inĩ mbere ya kũnyita Uhuru mbaru kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Athuri matekete Agĩkũyũ nĩo marorire mabata macio. Okire na kĩama gĩake, nake Uhuru agĩikara metha-inĩ na kĩama gĩake. Githĩ ti ũhinga mũnene atĩ rĩu Ruto ũrĩa warehirwo na njĩra ya gĩtĩo nĩ President Uhuru Kenyatta akĩgerera kawaru akĩenda kura cia Gĩkũyũ. Njama ya kũnina mũgĩkũyũ yambirie na mũthũngũ rĩrĩa augire mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ na wĩ wara mũnene mũno na no ahote gwatha bũrũri ũhane ta mabũrũri ma thũngũ. Njama ĩno ningĩ ĩkĩnyitũkio nĩ Wagacũgũma nake akĩona wega anine mũgĩkũyũ kĩwonjoria nĩgetha mũtũrĩre-inĩ wake atuĩke njara rũhĩ. Gĩkũyũ kĩaga kwĩmenyerera mĩaka ĩgũka gĩgakorwo kĩharaganĩtio gĩgathira kĩũranagia no wĩnja nyume kĩnyarirĩkĩte andũ moragie mũgĩkũyũ arĩ ũ. And if you have not realized that the invasion of Mount Kenya is to isolate us further, please open your eyes. Ndirĩ ndona mũndũ agĩcokia kara harĩa arũmĩirwo no anga ngwambĩrĩria kuona. 2.7 trillion economy. So I'm a bit surprised. With the idea that you could pick that economy and put it in a wheelbarrow. Niĩ no gũtema ndatema na mĩario kuona mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kĩgurumo kĩa karũga igũrũ. Tukiamukiria ruria rwakoywo nĩ tũigage wendani mbere wiki witũ nĩ thahabu ite tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ ti kũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene gwĩtĩkĩra na kwĩyenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere.